ne itora ineria kanga karoga county ni ya Laikipia kuria ikari ya guku mariganirwo kana ni gukoragwo na uthiwa na mbere thutha wao kwaga kwirahira undu ona mwatongoria mwena uyu mamekeire guku gutiri ugiteri ona hanini ona tungirima irio citu tutihotaga kumiria ni barabara Tahora bisha kuma mwaka wa 1967 ona thengia wa bururi kwirahira gukorwo na wiyathi aikari aka ngamatire megwatira title deed cia migunda yao na thengia wao gukorwo magitwara mateta kuri thirikari kuna vijana wengi sana huko wanapenda wako na talent eh talent huko ni nyingi sana but serikali sasa haisifika huko mashinani but sasa leo at least ongea na hawa wajua huko kuna talent hata hakuna viwanja huko mashamba ziko hatuna viwanja aikari aya ni mashaguranire ota kinyare ange kuria uthiwa na mbere uratwarithia no kanga matire mona vitima na maitho farafara ihana migunda na shukuru iria ire kwa ire haraihu nao na akoro ni mwena wa shukuru twina ciana thini wa secondary schools na nginya colleges na riria riothe twareherwo fomu cia basari tuihurie gutire hinde turi tuona kindu ona tukiriga gwatiriri kai mbeca ici cia basari iheagwa ni tondu ni tuihuragia no gutire kindu tuonaga na kuria uguo aikaria ya matire merahira irio cia migunda yao ni njogu kumahithukira ikahithukira arimi na kumaguraria o undu umwe na kuthukangia irio migunda-ini ni tondu o hwai watiriria hwai umwe andu ni marakora andu micii na kwina wici muru muno makaya mao riu ni kuri atongoria mwena uyu thirikari-ini ni o undu umwe na nene imaririkane na niguo imahingirie ciiraniro iria yamerire marehita na kuga karotho wa mbiri matigathurana angikorwo matikuririkanwo mieri ino itigarite niguo githurano gitabanio ni itura-ini ria Kang'a kaunti-ini ya Laikipia riria aikari makoretwo makigwatania ndai kuma mwaka wa 1967 o riria maingiraga ndebe-ini magacagura atongoria no indi macagurite atongoria kwa ihinda riri riothe matakwirahira uthii wa na mbere kuona ati ona thengia wao gukorwo makiingira ndebe-ini matire thitima ugiteri ni muthararu o undu umwe na mathomo thiini wa cukuru matingirahira undu ona umwe ona barabara thiini wa itura riri ni ta rugano ruriganiru handu-ini ha Sawa TV ritwa riakwa ni Njeri wa Kang'uru